tondu ngirora wega na ndine atia guthiaga ri nona muthuri mukuru muthungu ahikagia mutumia munini guku na muno ni mugikuyu tikabira ingi ni henda niguo ndenda harwo ni thirikari ni tukora twina thirikari tumia niki githia na mbere na tuo tumwana ri tunini ri twikagira cucu muthungu muku na ndikuthingire to mugikuyu ngori atiriri how come niki ithuĩ twekire guthiaga atia tuni tuhikagira uria muthungu muiku tuhikagio niwe niki gutire athungu anake ona niguo yuga anake ona ugo ni moran the enemy is poverty onyita the enemy is poverty uhoro ucio ratuthomithia atia taguo na ikuru tunyite thina ri ni thina kana thuri ni thina tondu hathiaga atia si lazima tuomoke kuomoka ri uhikaga niguo omoke aya by association haya koguo ri nitucoke haria muri muhikaga niki Huni wakarinde ingihikio ni gitonga ri inu ndatonga by association tondu we bata waku ni uga gutonga ndakura the enemy is poverty thune thina koguo ngenda kuhikio nu gitonga muthungu ona kwa ni muthungu mukuru ni ndi chonjo koguo bata ti wahikio nu haya iwe mwanake kenge kwire tondu wetikia ti anja the enemy is poverty wetikia ti anja weri wauga pata ni hikio koguo ti mundu ucio rakuhikia ni mbia raya ri he mutumia wetagwo Anastasia Kennedy akihuruka utonga wake wothe agitigira ngui ngui endete muno hene kioria nerere ask Epigioreka. Ria. Keto tigana na. Kiuria gitihonagirwo ask. Murio kire hondo njurie. Jaria handu-ini haitu. No ikuhiki. Gui. Aisha. Tano no aigua. Indo cia muthea kire ciakwa. Na ciakwa ni cia muthea. Nau ni wakarindiri. Tamaka mutumia ucio ri utonga wake urende kwenda kugaira mundu. Thii ni atemekanie nginya na andu wao. Atigire wandikwo ngui yake. Tigore ndo. Na nema ngui onekendekirwo andu a wira. Ngui iyo ri ithie ikiragwo ngari ina ndereba igatwarwo ikorwo igacoka haya mukawa to ndi mukawa ndi gukiria mukawa ri ikareherwo tikawi hau ngari ikaria ikehura na serviette igatwarwo mucii kamu niguo komeri ikainirwo siba ikainirwo ikanyitwo ni toro ikawa uyo ni bye good night good night ikawa good night haya ogo ni ta muthenya wa hwaini ikoyo igatwarwo mazoezi masaji ikabo ikariwe ikona ni iregirie tia guthuna mahindi ndithugunaga mahindi ya steki kiria guku na ni guku nginya ikarugwo guku ikarugwo wega ogo ni ta ngurwe ikarugirwo wega ikaigwo ni mari free na ni uga kiria kwenda ni handikitwo riri hau handikitwo boilo semusa dry fry wet fry anyhow no uria mariruga riu igathi ikahutia anyhow uria mariruga ikahuturumithia muniru broiler semusa ikamenya kiria ngui ni ndogu biu ukira mutumia uria watigirwo ngui etomete andu mici muingi muno irugame ona haria quick mati ya maroroi
hena nduthi hau njanĩrĩirie muoroto na nĩ maigua horo wa ngui ngui no ndongu